Amokira ngeithi citũ mwiroreri wa Kameme TV na tugakigwa tutikite muno makiria niwe gwithurira ceceni ino na ni twagiuka na rwiga rwibembaine rwa maria twatinda tugikumathira kuma iturine itiganite cia bururi uyu muthi ari gatatu gakiumia tariki ni 28 mweri ni wa mugira njara tugakihoka wa tidia thayo na hoine waku ni muhoreru reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa rwiga-ini rwito rwa mohoro. Mutongoria wa bururi William Ruto gucoga muhera kuri mbeu njithi ya rikari ya Gen Z kumana na mitangiko iria matungirio ni maabitha ugitiri hindi ya mirurungano yao kuregana na watho wa kigina. Ruhonge rwa DCI kuga mubunge wa Juja George Koiburi niwe wathaganitie njama yake kunyitwo migwate makiuga ni manyitete andu atatu na ngari igiri iria ciahuthikire njama-ini ino. Family imwe kuma itura-ini ria Toriro gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo gutigwo na maithori thutha wa mwana wa mieri 11 gukua gietha urigiti thibitari-ini wa Igegania level 4 kurumirira mugomo wa rigitani. Na ene biacara tauni-ini ya Embu kururungana magiteta kumana na kuongerereka kwa ciiko ciao hagukua ugitiri makiuga nduka ciao na muno makiria iria ciendagia thimu na indo cia thitima ikoretwo ikibunjwo tuku. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maitu, mutongoria wa bururi William Ruto ni acungite muhera kuri mbeu njithi ya rikari ya Gen Z kurumirira mitangiko minene iria matungirio ni maabitha ugitiri hindi ya mirurungano mieri minini mihituku akimoria riu mathingatithie urumwe na gutwarithia bururi na mbere handu-ini ha gutura mawethagira mahitia. Aritio hindi ya mahoya ma kibururi maria matabanirio muthenya wa umuthi murugamo wake ugikirwo hinya ni munini wake Profesa Kithure Kindiki uria ningi ucungire muhera kuri bururi wa Tanzania ni undu wa ung'ethaniri uria makoretwo magitungio ni mumo wa Gen Z kuma guku bururi-ini toria mwandiki witu Mwaura wa Gunyara tariria thiini wa riboti ino. Mabura ma 29 ma mahoya ma kibururi na maria matabanagio mwaka ni mbunge ya bururi marutire mweke kuri mutongoria wa bururi William Ruto gucunga muhera kuri mbeu njithi ya mumo wa Gen Z kurumirira mitangiko minene iria matungirio ni maabitha urangiri mieri minini mihituku hindi ya mirurungano iria yagumire bururi muingi wothe ukimenereria thirikari kumana na kwambatira kwa garama ya muturire. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. Kwa ihinda mbeu njithi makoretwo muhari wa mbere kuruta mahitia na kumenereria utongoria wa President Ruto kumana na gukorwo gicungiriria kwambatira kwa garama ya muturire igaturuka uhoro ari mirurungano minene iria yagumire bururi muingi ukimenereria watho wa kigina wa mwaka muhituku wa 2024. No ende macokio ma thirikari kumana na mirurungano ino yari bara nditu kuri uria wothe wagwirirwo ni maabitha borithi kugurario uru na angi makihurwo rithathi nginya gukua gwikio ngono kunyitwo migwate kwa mbeu njithi ya hamwe na mangi gukurutwo akiuria kuoherwo kumana na maya mothe. I want to ask us as a nation, as a people, to work together, to do less of finding fault and to do more of building bridges that can make us even a greater nation.
akihinyĩrĩria bata wa gũthingatithia ũiguano. President agwetire ikinya rĩrĩa atacokirie rĩa kwaranĩria na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩguo kũmba thirikari ya ũrũmwe, akiuga ĩno nĩyo njĩra hũthũ na ya naihenya ya kũrehe bũrũri wothe hamwe, mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrirwo ritũ nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki. I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation. That perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not treated them maybe the way they expected us. Kindiki akihinyĩrĩria bata wa gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya handũ-inĩ ha kũmateanĩria moririo na gũtĩa watho na atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ cia wathani. We respectively request our children also to realize that there is a role we can play, not necessarily in terms of science and all the beautiful things they know from the internet, but a few tips here and there that could make their otherwise powerful lives even more powerful going forward. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ acũngire mũhera kũrĩ bũrũri wa Tanzania na Uganda kumana na ũng'ethanĩri ũrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga harĩ bata kũmba ũrata na mabũrũri marĩa tũriganĩtie itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ahũthĩrĩte mambura ma 22 ma mahoya ma kĩbũrũri kũhinyĩrĩria bata wa ũiguano na wohanĩri gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ nginya atacoketie ikinya rĩa gũcũnga mũhera kuma mabũrũri tũriganĩtie kumana na ngucanio yothe ĩngĩkorwo ĩyumĩrĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ ngatho Mwaũra Wagunya nĩ riboti yo. Thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirio gũthikĩrĩria mumo wa rika rĩa Gen Z nĩguo kũnina marũrũ marĩa makoretwo namo na thirikari. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũhunjia Ricky Bolden ũrĩa warĩ mũthaki wa mũbira wa NFL bũrũri-inĩ wa Amerika hĩndĩ ikereka rĩa 22 rĩa mahoya ma bũrũri, kũrĩa ningĩ oririe President William Ruto gũkuruhanagia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa marakinyanĩria matua ma bũrũri. Kuma hĩndĩ ya mĩrũngano ya mumo wa Gen Z makĩregana na watho wa kĩgĩna, nĩho ngwatanĩro gatagatĩ kao na thirikari ya President William Ruto yathingithĩire, kuona nginyanagia ũmũthĩ ũyũ makoretwo magĩũkĩra thirikari na kũmĩruta mahĩtia mũgarũ na matukũ ma hau kabere. Na rĩta njĩra ya kũhorohia ndũgamano ĩno, President William Ruto nĩ orĩtio gũthikĩrĩria mumo ũyũ nĩguo kũmenya mamwe ma marũrũ marĩa makoretwo namo na thirikari. But to even say that we're going to rebuild a relationship, it is saying, how do we rebuild trust? That's what your Gen Z is asking. How do we rebuild respect? How do we rebuild love? Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũhunjia kuma bũrũri-inĩ wa Amerika Ricky Bolden hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma gĩbũrũri, akiuga no nginya atongoria metĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnina ndũgamano rĩrĩa koretwo ho. What if all of our political leaders were intentional about building relationships on the other side? What if they said, how do we go and build a relationship and love our brother? And love our sister? What if we were intentional about it? Can you imagine what's going to happen here? Bolden augĩte mbeũ njĩthĩ marabatara kuonia wendo na njĩra ya gũikara metha-inĩ ya gũcirĩra maũndũ ma bũrũri. When my brother Earl and I got back home, we saw the Gen Z's frustration.
And Earl asked, Rick, what do you think the problem is? What Gen Z is dying, and I'm talking because I have Gen Zs. They're dying to be loved. They're dying for a seat at the table. They're dying to be respected. Borde no geririate, reu beo jithia ni manenehete na ticiana, na uguo ni marabatara kuheo gitio. Gen Zers have grown up, they've gone to college. Some of our Gen Zers are smarter than we are. I have a daughter, she's a doctor. Whenever I need advice on my health, I don't go to a hospital, I call my daughter. Whenever I want to invest my money, I don't go in and go to a bank, I call my son Caleb. When I need counseling and when I need therapy, no, I don't go to a psychologist, I go to my son Micah. Unyitani wa migwate, kuhorio kwa internet, ni mama maundu maria magwetetwo, ta githingithia kia mwihoko wa muingi hari thirikari. If leaders would stand up and say to our Gen Zs, we had you arrested, and we know that had to be traumatizing, and we're sorry. We shut down the internet. And we know that that's your primary source of communication. And we're sorry. Borde na tirihite na ndumiriri kuri thirikari na makiria tongoria maga guthikiriria mbeu njithi maundu ni meguthuka makiria. Handu-ini ya Kameme TV, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Tugitigana na riboti yo ruhonge rwa borithi hamwe na ruhonge rwa ugaciru riu ni mareganite na kunyitwo migwate kwa mubunge wa Juja George Koimburi makiuga niwe wenyitire migwate niguo egune kiuteti na kwiyeherania na mashira maria mamugumeire ma migunda. Munene wa borithi Douglas Kanja hamwe na munene wa DCI Amin Mohamed maugite makinyanirio thutha wa kwirwa ngiatatu kuhungwo mahuri magikuruhanio na ndeto no miario yao ikiaga gutwarana na uria kurerikana Koimburi anyitirwo migwate. Gukiri uguo mawakiri ya Koimburi ni mamenereirie munene wa borithi makimuhinyiriria ena uigiririki wa guthingatithia kihoto na ni afatie arumirire gatiba. Mobi wa Chege niwe wina riboti ino. Ciuria nyingi igithii na mbere kwiyumiria ciigie kunyitwo migwate kwa mubunge wa Juja George Koimburi, riu ruhonge rwa borithi kurumirira uthuthuria wao makinyanirie hatiri mundu wanyitire Koimburi migwate no niwe wabangire njama ino yothe. Makiaria na andiki a mohoro wabici-ini cia DCI, munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa DCI Amin Mohamed ni mamenereirie Koimburi ni kiria maugite ni kwagagia bururi, makiuga thutha wa kuhunga mahuri andu angi atatu makuruhanitio na njama ino riboti ciao ni irariana. No maugite maabitha a borithi ni makoretwo magitwiria migendere ya Koimburi nginya riria onekanire mugunda-ini wa kahua mwena wa Juja, uthuthuria wao ugikirira nganja uma wa gukorwo ni anyitirwo migwate. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with two abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He admitted that on 26th May 2025, while using Kerato's vehicle, that is the Honda CR-V. Kanja no ugite ruhonge rwa uthuthuria ni rwagiririo kuhunga mahuri Koimburi ari thibitari-ini na ningi thutha wa guthuthuria ekwirwo acio angi atatu maabitha a borithi ni mahotire gukurana ngari muthemba wa Subaru iria yahuthikire kunyita Koimburi migwate. Kanja riu akiranira gutacukiria Koimburi ikinya ria kiwatho uthuthuria wa kinyamuthia. The investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament, which we very believe that he did not suffer any injuries whatsoever, and perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his 5-course meal.
gukiri uguo mawakiri a Koimburi ni mamenereirie munene wa borithi ni uria aratabania uthuthuria uyu makiuga ni wigiriki wake kurumirira gatiba makimukirira ni kwagarara mawatho ma gibururi makonainie na unyitani wa migwate. Njira mamunyitaga nayo makimunyita Sunday, njira mamunyitaga nayo on Friday noyo mamunyitira nayo Sunday, na ucio ni uhoro wa abduction. Guti mundu agio ni kunyitwo as a Kenyan na njira teyo ta muitu ta muici, whether we OCS, whether we OCPD, whether ni Inspector General ka Deputy Inspector General, mumenye ati mwina responsibility itawo command responsibility, na muthenya umwe yuraga kiaga, we shall hold you accountable. IG wa borithi ni ambia suspend marwa macio arandikire okio muthi guku thibitari erehe one mweshimwa Koimburi acoka wabici-ri ni tukuona marwa maria kwandika. Party affiliation kana political affiliation cia o mundu ni gukorwo ikituma akorwo akiuragwo kana akorwo agagua. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Nĩ ngatho Mubi Wachege nĩ riboti iyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, na tũtanamba gũikĩria nĩ ndamũkĩra riboti ya mũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩte na njĩra ya kĩriga mwena wa Banana kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Peter Mũngai kana Kĩmũnga nĩwe ũcio kuma Banana nĩ ũrĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu atekuonekana. Mwanake ũyũ ena thĩna wa meciria na kũrerĩkana ni aronekete mwena wa witeithie, na thutha wa gwetho muthenya mugima ndanonekana. Ungikorwo umuonete no uhure riboti kuri borithi iria iri hakuhi nawe, kana no uhure namba ya nyina mũciari etagwo Tabitha Wangui Mũngai, kibugu 111 223 ithathatũ kibugu kenda. No uhure thimu kuri Tabitha Wangui Mũngai uria ni nyina wa Peter Mũngai kana Kĩmũnga, ĩrĩa nĩ kibugu 111 223 ithathatũ kibugu kenda. Na ria muthia Mũngai kana Kĩmũnga kuonekana ekirite kiratu kia rangi wa ngoikoni kana orange na rangi mũirũ, na mũbuto wa rangi wa gĩtĩri kana brown na burana njirũ, na Kĩmũnga nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19. No ũkorwo ũkĩmenyithia mũciari wake kana ceceni ya borithi korwo wĩna ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ Peter Mũngai kana Kĩmũnga, na nĩguo famĩlĩ yake ĩgĩcokwo nĩ thayũ. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũtigarĩtie kĩondo-inĩ gitũ kia mũtambũrũko wa mohoro. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda